Maabithaa borithi a ceceni ya Runda makunyitwo ati kwina andu maronekana makiriunga kirabu-ini kia Whiskey River barabara-ini ya Kiambu na marekuirwo maya gukorwo na itanya ria kugerana ngero makihuthira ngari muthemba wa Toyota Vitz KCR 598M. Ndumiriri ino yakinya moko-ini ma borithi mambiriirie gucarania na ngari ino nene na muthenya wa Jumamothi maabithaa a borithi a ceceni ya Pangani maraikia ngono ekuirwo ya aria ni Mohamed Abbas Mohamud wa kuuma bururi wa Amerika, Mohamed Hassan Bario na atumia eri Hodan Abdi Ismail na Ifra Mohamed Abshir a kuuma bururi wa Somalia. Dereva wao arare Mohamed Aidan wa kuuma bururi wa Kenya. Mahugwo mahuri na mathurimo maranyitikanira na mufuto wa mbiraru cia riera-ini, mbeca cia Amerika, Kenya na Somalia, laptop imwe, passport imwe ya bururi wa Amerika, kadi imwe ya ugitiri wa nyumba ya barothi wa Amerika na ceki karundo. Urugamiriri wa kirabu kia Whiskey River ni urekereirie ndumiriri na gwikira riboti ino mukonde guku makiuga ati ugitiri wa andu aria makenagio ni motungata mao niguo undu uria maigite mbere makiria. Oho makiuria Kenya guikara sheba niguo kuhura riboti kuri borithi mangiona kana gwikuwa mithiire ya wikinai. Ekuirwo aya mahingiriirio ceceni-ini ya borithi ya Pangani, maabithaa kung'ethanira na itoi magitabanio thuthuria makiria na meregereirwo gukinyio igoti-ini muthenya wa Jumatatu. Ngeribotera Inooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.